Ihinda rĩa thikũ 2 kĩrũmanĩrĩrio gukoretwo na mihang'o ya guthurima andu aria makoretwo magumiirwo ni unyui wa njohi na ndawa cia kurebia mwena wa riruta guku NAIROBI, na muoroto wa mihang'o eno ari kumateithĩrĩria kweherera thina uyu. Hindi ya mihang'o eno iria iratongoretio ni wabici ya mutumia wa munini wa president Pastor Dorcas Rigathi, andu matanyiheire 700 ni mareyumĩririe. Kuringana na Elizabeth Wamwe uria ni munene wa gikundi kia utuiria wa biashara Business Development Community Relations, uthurimi uyu no urathire na mbere thibitari-ini ya Karen na kuria andu maraheirwo njanjo ya COVID-19 na motaro megie mirire miega. With the lovely gentlemen, being able to take them through what are their various initiatives that they have taken towards maybe trying to understand what they are going through. Oho amwe ni ongereire na kuga ati gicunji kia 90% kia aria marathurimirwo ni kionekete gukorwo kihatiriirio ni unyui wa njohi na ndawa cia kurebia, na akauga andu ni mabatie guteithio niguo kunyihia uhuthiri wa ndawa ici, na ni oretie ministry ya ugima wa mwiri inyitanire na thirikari cia kaunti oro hamwe na honge itari cia githirikari niguo kumateithia mahote kwiguna. This initiative will give us a better perspective of ensuring that the lovely gentlemen have a holistic approach of the same. Thutha wa guthurima utaroro hamwe na guthomithia andu horo wigie ugima wa meciria, mutaramu wa meciria Witi Omoro ni augite ati makiria ma gicunji kia 80% ni kirabatara uteithio mu matingihota gutwarithia na mbere maundu mao ma o muthenya matekuhuthira ndawa cia kurebia. They need more of intervention. Actually, we need to do admissions to some of them, and we also need to do some fasting. Akiaria handu-ini ha Pastor Dorcas Rigathi, umwe wa nyiti itemi mubango-ini uyu wa irimu wa Jaya, augite muhunjia Dorcas Rigathi ari na kioneki gia kuruta anake na athuri ukombo-ini wa njohi na ndawa cia kurebia guothe bururi-ini niguo matuike a kiguni kuri family ciao. All we want is to see productive boys and men who have gotten out of this menace and are now earning income for themselves and supporting their families. John Kiarie uria ni umwe wa aria magunikite na mubango uyu wa kuguna mwana wa kahii, augite ati kuronekana na andu merutĩire guteithĩrĩria aria mathumburitwo ni unyui wa njohi, na undu uyu ubatie guthie na mbere. Hata mimi nilikuwa mmoja wao, lakini nikakuja nikareform. Sasa mimi siwezi taka vijana wapotele mtaani, juu siwezi taka kuona kijana akipotelea mtaani, na hapo ndio nimepitia. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wangari wa Kamau.